Nenda kugeithia mwiruri wakwa joke ngunyite ugeni thini wa tafarea ito ya muthenyo muthi. Ni jitongo wa Karanja MC mubui wa bale ya marigu. Gagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support iri ukoretwo ugitunengera na njira ya gusubscribe go share na go comment. Tukwiraga yo noyo njira iria ugituteithirie nayo nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika magukinyanira. Umuthi uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukao wa Standards Haven kuria mwena wa Murang'a. Kunditwa letagwa mukuyu kundu kuria ungiuka wikira magongona maku mega kwina swimming pool kwina kundu ngiuka wike camping site kwina kundu wa gukoma na kundu ngere ciana ciaku nigetha tuike cia gukorwo cigithakira kuo na ningi kwina magongona maingi kana irio cia mihiriga ngurani ngurani ungiuka uko Standards Haven nigoma cerene kana wanili hamwe na nigetha hihi umenye uri ungicenjia uturo waku na njira ya kuhuruka kundu kuhehu wega thiini wa Murang'a County. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu hau tukinyanitie hamwe nawe. Kindu kimwe tukoragwo tukigeria ithuĩ twĩ ta Ngugi wa Karanja MC TV ni gutigĩrĩra ni atĩ ng'ano iria twakorwo tũgĩka nĩ twahota gũcirũmĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩrĩkĩria na tũgĩteithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Na rũmwe rwa rũgano rũrĩa tũkoretwo tũgĩka na rũgakorwo very successful nĩ rũgano rwa Mwash na twambanĩirie nake hĩndĩ ĩrĩa twamũkorire harĩa Kware na tũkĩmũkora akĩhũra Kware na no ngũkũrikania hĩndĩ ĩyo yothe twamũkora hau ũguo tũkĩna na twĩ ta mafansi nĩ tũkũnyita nĩgetha tũkorwo tũkĩmwakĩra ciana icio nyũmba na tũkĩmakĩra nyũmba na rũgano rũu nĩ tũkoretwo twanĩte twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Na mũthenya ũmũthĩ no ngwenda tũthiĩ tũkĩrora new development iria cikoretwo cikĩyumĩria tondũ nĩ ngũkũrikania ngĩkwĩra nĩ atĩ Mwashini aturie ni agakorwo agika kigerio gia KCP mwaka uyu ni tukwenda tunyitanire gia tukorwo tukimenya hihi rugano rwa rukinyite ku na tumenye haria tungihota guthii na mbere gukorwo tukiingira nigetha tumateithiriria haria tungihota gukorwo tukigeria nigetha miturire yetu ituike ya gukorwo igicenjia. Karibu sana thiini wa tabarĩa ya muthenya umuthi ndakwamukira. Karibu sana thiini wa tabarĩa itu ya muthenya umuthi. By the way ngurikani ni ati mwoyo witu etagwo Charles Kahali nĩwe mwoi mbica witũ na nĩ njũĩ andũ no marakĩenda gũkorwo tũgĩtwarithia ũhoro wega na tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa feedback ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe tũgacokia ngatho. Mwashi kwerwo atĩa? Ndĩna kaũru. Ũhoro wa matukũ? Ti mũru. Kokĩrĩ mũhũtu. Aca. Ũhana atĩa rĩu? Ndĩna kaũru. Ĩĩ. Wanjirie mũthenya ũmwe nĩ ũkĩenda gũgatuĩka mũtangathi. Ndũkĩgeithie tatue nĩ gũtangatha ũgeithie ũhingũre show mũthenya ũmũthĩ. Ta mageithie ũmanyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩa ya mũthenya ũmũthĩ. Ma fans a Ngugi wa Karanja nĩ ndamũgeithia harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ. Niĩ ha marĩtwa makwa nĩ Mwash na nĩ rĩa kũnanio. Mwash nĩ Ngugi wa Karanja nduĩrĩire na no ndarĩendire mũno tondũ rĩtwa rĩu nĩ rĩega rĩo. Manyite ũgeni? Ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa show ĩno na mwĩ karibu sana. Karibu sana Mwash. Hihi rĩtwa ndagũtuĩrĩire kũ? Hĩndĩ ĩrĩa tuonanĩire nawe Kware. Twatũnganire nawe rita rĩa mbere kũ? Rĩa mbere? Wokire hĩndĩ ĩrĩa mwokire na thukuru. Harĩa Kware? Mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twaumaga thukuru, tũgĩcemania na inyuĩ. Tũgĩcoka tũgĩtũngana Kware. Hĩndĩ ĩrĩa twatũngana nawe Kware, twatũngana nawe Kware, wĩciragia atĩa? Nĩ wonaga ta mũthenya ũmwe ũngĩhota gũteithĩka? Ai aca. Rĩu ndonaga no kuoyo kamera. Ndeciragia ndĩratwarwo TV-inĩ atĩ mohoro-inĩ. No nĩ ndacokire thutha-inĩ ngĩmenya he tabarĩra ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere nayo. Kuo nderirwo atĩ nĩ watũtwarire. Nĩ kũrikana nyũmba yanyu yahanaga atĩa kũwatarĩria mwĩroreri? Nyũmba itũ yarĩ hakuhĩ kũgwa. Ona mwena ũmwe thĩinĩ nĩ yagwĩte. Ona nĩ bahati yagwĩire twĩ thukuru. Tondũ tokorwo twarĩ toro, mwana ũmwe nĩ angĩaunĩkire tondũ nĩ angĩagwĩthĩirwo nĩ maturubarĩ. No wonaga mũthenya ũmwe ta maũndũ manyu maku magacenjia? Hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kuona matirio na mahiga magĩitwo tondũ nĩ mũthanga wanjirie hau nĩho ndamenyire nĩ ma Ngai nĩ arutaga wĩra nĩ tũgũteithĩka. Hihi no ngũrie kĩũria atĩrĩ Mwash rĩ, tondũ wee nĩ wakoragwo ũkĩrera ciana ciaku, nĩkĩ gĩatũmaga wende gũkorwo atĩ wee nĩwe mũciari wa ciana cianyu ithano? Kĩndũ itendaga nĩ kũhũtithia ciana na ndiendaga magere njĩra ĩrĩa anake thikũ ici maragera. Nĩ ndendaga kũmarũnga. Nĩ ndakwĩrire hau mbere-inĩ mũndũ ahĩtia nĩ ndamũrũngaga na ngĩenda atwarane na mũbango ũrĩa ndĩrenda. Kwĩna andũ meyũragia atĩrĩrĩ, hihi Mwash na nĩ kana kanini rĩ, wahota atĩa gũkorwo atĩ wee nĩ ũrahota kũrera ciana cianyu? Wee wĩ class 8 na wĩ kana kanini, no nĩ ũrahota gũkorwo hihi ũkĩrera ciana cianyu iria ciĩ thutha waku na kũmonereria njĩra? Hihi tatarĩria mũndũ watũngana nawe rita rĩa mbere, hihi wekaga atĩa nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio?
ni Saturday nyingi ndiathia thukuru ni twathia tuition no ndiathia thukuru na kaingi ndaumaga thukuru ndathiaga ndathimande toto magira tha 11 rimwe ni ndaheanage bagi ngathi kuruta wira to andu ni moy day hard working matingia nyumire wira no rimwe ni wakoranaga na challenges ya kunyanyaswa ni mawira mariko warutaga kuhura kagoto gufokera oh hamwe na gwecuhia mahiga kurunga mahiga besa wona wahura kagoto ri wekaga atia besa dona hau ni kuona riu ni hau ni kubahatisha tondu rimwe ni ciagaga no hindi iria wona ri ni waguraga gacopini ni ndaguraga gacopini kanene karia ge gutukinyithia ona ko no thiku ithetu ngoro thiku ici igiriri ni ndathie ndamatho boco no arutire ciana cianyu kuhura kagoto ni niä ndacirutire we nä wathiä å kamaruta haya nä getha å hote ndå må nä itarä ndakå ria mwaci nä atä rä rä ciana cianyu nä wacithambagia nä getha må thiä thukuru ciana citå nä ndacirutä te gwä thambia tigokairä tu keho kanini na onako nä ndakarutä te gakaingä ra mbabu to hä ndä ä yo tå tigarä na mbabu twethondekeire ga makonia gakaingä ra gakeogä ra kuo na meogaga å hwainä meoga hwainä rä må ndå akahå ra nguo ciake wega tå karuga arabu kä rogo twokä rarä nä niä ndamokä ragia na ndiamokä ragia atä na tha ndiarä na tha nä kå ringana noguo ngå kå ya mbere ya kå ga ya kerä hau ya gatatå-inä gä thiä gå kå garä nä ho ndamenya tha 11 nä hä ndä ä rakinya tå gokä ra na tå gathiä na ndiahä tagia itha ciana cianyu nä ndonaga nä wagå ragä ra ciana cianyu nguo no niä we nä wendia kagoto å kamagå rä ra nguo ää nä ndamagå ragä ra na rä mwe nä ndona nginya Chantel nä arohwo njuri we nä wamuohithagia akambå rwo agathiä akaramo na igana hihi nä kä ega gå tindä ka gå korwo å kä menyerera ciana cianyu warä na kä oneki kä rä kå mwaci ndarä na kä oneki må thenya å mwe ngai nä arä tå iguä ra tha na tå tobore na nä ndamomagirä ria ngamera ngai å rä a tå hoya ndagatå tiganä ria na nä ma ndatå tiganä irie na nä monire ngai na maitho hihi ciana cianyu kä oneki kä u no matå irie nakä o ä no matå irie nakä o nä å ikaraga å kä maragä ria ä nä njikaraga ngä maragä ria reke ngå rä kiå ri atä rä rä tondå rämwe nä må ikara nyå mba ä yo må rä kä hwainä rä mwä na ciana cianyu ithano hwainä rä u mwaragia atä nä mwaragia macitårä rä u mamwe nä twariganagä ro mathä na tå kanjia kwaria tå citå rä tå rä a tå ngä tå kenia ä nä getha hakiri cikiume kå u tå karie tå gatheka hamwe tå karia irio hamwe arabu tå gacoka twagä koma na rä mwe kwaga maguta matawarä to kwä harakica tå kakatä thinacara yani mwakorwo mwamenya mutire na maguta matawa inyuä nä må geka maå ndå manyu tene nä getha hwainä gå gä kinya nduma ä kä ngä ra må korwo nä må rä kä tie maå ndå manyu må karä a story na nduma gwä toroi rä u rä nä tondå watå ngana ritere kuma twatå ngana na inyuä tatarä ria mwä rä nä maå ndå marä kå marä kä tie gå cenjia kuma twacemania na ngugi we wa Karanja o hamwe na Shabik nä maå ndå nä macenjetie ta rä u compound itå nä cenjetie ankå arä a marorä te nä manjä tie gwaka hakuhä na rä u bamä rä itå nä nyonä te ä rathiä ona mbere gå cokanä rä ra å cio nä å ndå wa mbere wa kerä nä gå thera makä ria nä må rathera wagatatå nä kå hå na makä ria na wakana gä thomo no kä rathiä na mbere wega takå hä na må ndå atå ngana na inyuä hihi tarä a mabansi maitå nä maå ndå marä kå twatete kå mwä kä ra nä må hotete gå twakä ra nyå mba kanyå mba kegaga biå kanyå mba kå u kona kahana atä a kau nä kanyå mba kagoro må no ona ingä gakå ra ngå rä atä a ndikanä nda kahutio ona ndagä a ngoroba cigana ona nä ngendaga gå kona ndirikanagä nä ma nä matuä kä ire itå ra rä akwa nyuhe na må ndå na nyå mba ta ä yo aigaa nä kanyå mba kega irio nä muonaga rä u irio nä tuonaga
nyeki kigimuta ko riu maisha manyu ni marikitie gucenjia ii ni macenjetie fi mhm riu ri twatiganirie nawe ngucie mwiroriru wako tuguriru mwacia giuka ni twotete gukorwo tukimakira nyumba na njoe andu ni moyo nyumba twarikire uko tugiaka na nitwiriga ona kumatwarira nguo ni ukuririkana nitwiriga niguo na nitumatwaragira irio tuikikara ngoro muri tukamatwarira irio irio icio ya ngaithirite Ese ni diru. Kugo rafataro ile ije. Ee. Leo tayu tayi na kabagi to ya kabagi ka guguro reka diki ki ho leo guguo. O tukiaragia tukiaragia. Hihi mwashikione kigiaku ndaiguire kiwa muthenyo mundu kenda gwikora ucokete kwale. Hihi kione kigiaku kirioho. Ee kirioho. Mhm. Andu ngimuno magiguthikagiria maiguaga wina mwihoko munene muno. Hihi mwihoko waku rutaga ku. Mwihoko wakwa ni daririkana hari ya daumire. Mhm. Ga corona uhorocio wa ukoro kuihoka ngai na kuihoka ni mwenyewe to ni ndiramenya tiga ni ngai to tingiri hau na ngisoka ngingangana ta muciari ni wewe muciari aha ngingangana fiyo nginya ndaika ya muiso ngiona matuda makwa hihi goli ni atiriri kioneki yaku kiria kinene muno ri warora muci wanyu wonaga kioneki kyanyu na expression okirora ciana cianyu ri wona ta murorete ku riu kuona kioneki yakwa na kurota gwakwa to ni tota kaingi ni tuga koro yani twina madagitari mabishofu na ma engineer na ma pilot muci wanyu karukite no gacenjia one bagi no ina guo siku thini ni uguthi gucia gucirora tutonginyo cirore haho guo no cige hau guo ni uguthi nacio nigetha gutigira ati mundu mothe maku si hau thini ni uguciona iyo ni package yaku ni uguthi kumira no hote kumirutania no ni kigi thini nigetha tukorona no mo fans yo tuhete indo icio tukurehere na ni njoni marerorera na bagi yo ni rikite ni njoni ukumiona na ina tuindo twega riu ri twatigirire ni wika kigerio giaku ya KCP ni urekire kigerio giaku ni ndakire omenyereiro ni ngai na urakirikirio ro wega ngwicire muriori wakwa ri ndiri mwaci ni arikitie wika kigerio giake na ru nginya hau gutukinyite twetereire resort ro na taka siko imako siko imari resort de la iguire Professor Magoha kiuga sikauma ta wiki igiri uguo. Na wina itanya ni uguthie secondary njaga. No urahoya. Ona no ndirahoya ma fans mahoere fi. Andu arĩa mekũmaka matikanyitwo ni ũgũrũki. Rĩu rĩ twaima hau ũguo rĩ nĩgetha ũgĩthiĩ secondary wĩna matanya mangĩ wĩnamo. Matanya mau mangĩ nĩ marĩkũ? Matanya macio mangĩ nĩ kũgimara. Nĩ ona to kũgimara rĩu. Kanyomba ithe ndũkĩrĩ nako na ndĩrenda kũmwĩra kaũndũ kanini haha kũgimara ndĩrirwo to kũgimara mũndũ agimaraga hakiri tigũtuĩka no ũgimare arabu wanjie kwĩyonania ũthiage na kũu njĩra ũkiuga nĩ ũragimarire mũndũ ndaga kũgimara hakiri kogo ni wiharirio guo hi ni ndu riku hi ungi promise andu arama kwete mage support ni adu asio digera kuma sono lidia kuma promise ni kumera kuma haria dajiririe no guthina mbere kujika kamua tondu ana dadi form 1 form 2 digaje kunyitanira na aria manyua fagi kana kuri amira ni gei kalira na aria ega ni gucagura arata arigega arĩa mekũnyonia njĩra njega iria nguthiĩ na nyume na grade njega na wĩna mwĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra so you can promise us atĩ nĩ ũkwĩrutanĩria na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkorwo kĩgerio ũrĩa Ngai egũgũteithia thank you so much mwĩrori wakwa toguo wakĩigua nĩ atĩ tũgwĩtie nĩgetha tũkũhe progress ya mũndũ ũgwĩtwo mwaci atĩ maũndũ mao no mathiĩte na mbere gũkorwo magĩcenjia nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra rĩu nĩ ararĩkirie kĩrathi gĩa class 8 na arĩkĩrĩria kĩrathi gĩa class 8 hatarĩ nganja nĩ njũĩ rĩu o toguo akiuga nĩ akĩrĩ na matanya
atutho wa wiki mweka kana thiku cigano na nekwenda gutuika muthuri nigetha ahote gukorwo akigira thini wa kirathi kiu kingi na turakurehe ni tondu ni turafatara go support mwasi nigetha ahote gukorwo githini wa kirathi kiu kingi na ahote gukorwo na hihi akihari gukorwo akigira secondary ni tondu mau ni mahoya maitu na matanya maitu na ni junior guthina mbere gukorwo hihi akigira matanya mau mothe kuguo ni tukwenda kuhena ndumiri citu cia wedi mwega kuri mwasi na tumire congratulations tondu wa kurikia tutikumuria hihi merigira make ni tondu mahoyaini ndiduri mahoyaini na arajirie ndamurie kirio kirahanaga ati arajia ndangijira we no mahoya guthina mbere kuro kihoya tondu na murigiro munne ati mundu mothe ni mekuro makiagira na riu neki na itanya ati ni gukoro hihi agithie na mbere gukoro akingira thini wa kirathi kiu kingi waingira kirathi kiu kingi niguo tugakugurira thimu riu wi muthuri riu goka riu goka goka ukore ukore wi na gathimu nigetha tris mafansi maku nigetha hote ukoro kianeria hamwe nao but for now tuthiite na mbere tukimusupport hera tukuhota hi ni undu uriku ngira tuguteithie naguo undu uri ngienda mundeithie naguo ni uhoro uyu wa kugimara na at least mundu ngikona wendi mwega ai kinyongerere tugutungiririe ithie ngoro na kaurimi kanene no ridagia guko I no ridagia no rimuni ko corona challenges ya mirimu no murimu cio nduire ga 10 na kugo ri murimi kugo no wede kugira tuguku na no wede ano wede kugimana thank you let's support this man nigetha hote gukorwa githithi ni wagikiro kiu kingi na niguo tuikaraga hingo ciothe tukigera nigetha gutigira maundu mothe ni magukorwo makiagira na ni arabatara na shopping iyo arakiuga nigetha tutigire gukorwo tuki ni twamunyitira na njira nene nogo niguo tukoretwo tugika na ni njoe tugiuka haho hindi wengi tugiuka tugoko githie form 1 nigetha tugutware mafomu na ikorwo bihagu uguo ni njoe kwina mafansi muno magenda gusupport mwashi nigetha akorwo akingira thini wa secondary ni tuikare tukiranagirie na ngure ugaikara ukinjaragiria nigetha tusupport mwasi na family yao nigetha ciana cio ituike cio korwo cigicenje nake muturo wake tuike wa kugaruka tuikare tukiranagiria hamwe nawe nigetha gutikira maundu mothe ni matuika magukinyanira namba yako ya thimu ni 0710281552 0710281552 tusupport mwagi nigetha hote gukorwo hihi agithini wa gikiro kiu kingi na ningi tuhoe ngai ati maundu mothe ni mekwagira ni njoe no tukumucithuru akingira thini wa secondary nigetha ngai atuike wa kumurathima na atuike wa kumika wega na nguria hwe na ga package takauta ni wona kana tudo turiko hau thiini wone kana nitwega nigetha ona makurehera mone uguo kuguo itanyare kwenda guthie secondary riku o tukiaragia ona haina tae na tuthogithi haina tuthogithi twega ungenda guthie secondary riku ona giki kiratu ni kiega ona giki ni kiega ndenda guthie na gukurugongo na kuria jiris na kuria jiris mwena wa kagima asati aka nona ni kiega aka ni kega oni uguo ahe na tunyamu twega muno tututu ni uyo horo watu tutu oni uguo isi gi to ginyo rutani ciothe by the way to ginyo rutani ciothe iyo ni package yaku nigetha no githie na kuri uguo andu makionere ndukire uroka uwe mundu serious na mundu maku mothe ni mekwagire na tugacokia ga isi tindo isi ni indo ciyani to ni nyue ni nyu muheanaga nigetha tumurehere ona ndi cionete ni hindi turaciona nigetha tuthina mbeko tukim support na njira njega nigetha maisha make matuike makoro magicenjia ugo horo turikiririe ira mafansi maku uhoro ukimacokagiria ngatho ni undu wa mbere ni kuga thengiu makiria na ngai amurathime na mundu agikorwo hena ena mundu arikare akwa arathi kugimara no nyende ere mwana wake ndagaingire uhoro-ini wa ndawa cia kurebia bangi njohi to thiku ici niguo cirananga andu na ndingienda andu arikare akwa tugagithia ni ihenya koguo ni kumera ni ku my encourage nginya ciana ciao ongera nake arika riaku ate ciana cia rika riaku tamaririe ni ngimera mundu angikorwe hau na hena mundu aragubosi ndugaenetikire one mundu e nyumba e mwanake ndukanetikire kunywa na ona agubosi agubosi ndukanetikire kumwariria hindi iyo reke ukaumira mwona ni muri andurumeri ni umuri athuri eri no arekereria
Thank you so much. Ucio tagwo Mwash na niwe tukoto tu hamwe nake na ni rugano rwake tugukite kurumirira no tugwo wakio no tuguthira mbeko tukimunyitira hala tukuhota na maundu mothe ni mekwagira no aigua Mwash ni umwe wandu ara tungiuga already ni agimarite rwa tigarite uguthie kuhiukio rimwe maundu moke magirire ro imwe na tukacokia ngatho cia manya muno. Thank you so much kuri andu ria maheanaga indo ciao nigetha gusupporti ciana ta ici nigetha ciana cituike cia gukorwo cigicenjerio miture maundu matuike magucenjia na miture yao ituike ya gukorwo ikigaruruka ngagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa kurugama hamwe na ithui ona gutusupporta channel nigetha tutewika maundu maya ngai akurathime na gwike wega handu ha muhuri mbica itagwo Charles Kahari tugucokeria ngatho cia manya muno na tugakwenderia mahinda mega na ngai akurathime na gwike wega nginyagia hindi iwe ingi ngai akurathime ngai agwike wega na ngai agutungatire. God bless you. Thank you.